called the Senator wa Nyandarua John Method marĩ na gĩkundi kĩa atongoria kuuma gĩcigo gĩkĩ maugĩte bũrũri nĩ ũgũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ, rĩu makĩenda atongoria kũnyitanĩra kũng'ethanĩra namo. Nataka kwenda kuongoza EU. Kwanza kuja hapa nyumbani, tutengeneze hapa nyumbani kabla hujaenda huko mbali huko mahali unasema unataka kwenda huko. Tutakaa hapa na sisi, tukiteseka unatezekea hapa ndani. Wakati SHA haifanyi kazi, hata yako itakosa kufanyia kazi ukiwa hapa. Hakuna kwenda EU, kaa na sisi hapa. Wa muthingi morĩtie mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kũnyitanĩra na gũtetera mũingĩ thutha wake kwaga gũcagũrwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya AUC. Morotete thirikari nĩ kwaga gũthikĩrĩria kĩrĩro na mateta ma mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũratũma mũingĩ kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre. Ũhoro nĩ andũ mahinyĩrĩirio, na SHA itararuta wĩra. Ũhoro andũ arĩa mahinyĩrĩirio nĩ finance bill ciahĩtũkirio gũka gũtwo press. Tũrathiĩ tũgĩthuthuragia arĩa tũramenya biũ ti akwendia rũrĩrĩ, tondũ ona gũkũ gwitũ akwendia rũrĩrĩ mekuo na nĩ tũĩ kũrĩa marĩ. No ihinda rĩakinya rĩ, ithe mũtirĩ gũkũ. Kabla hujapeleka pesa mingi EU, siweke hata kidogo ya SHA hapa Nyandarua, hapa Laikipia, hapa Orjorok. Tulikuwa na harambee hapa kwa hii ward na nyinyi mnajua. Ya mtu alikuwa mgonjwa, alikuwa na bili ya 1.2 million. SHA inamlipia 70,000. Hasa wewe unatuambia SHA inafanya kazi. Bũrũri ũyũ nĩ tũkwenda Ngai atũiguĩre tha, ciana nĩ cioragirwo mũno no gũthiĩ irathiĩ, rũciũ rwitũ rũrĩkũ? Marĩtie marigongona-inĩ rĩa mathiko ma Caroline Wanjiru ũrĩa nĩ mũtumia wa MCA wa ward ya Gatimũ Dan Gĩthĩnji, marĩa matabanĩirio itũra-inĩ rĩa Kisima thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Orjororok. Oho meranĩire kũrũgama thutha wa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua thabarĩ-inĩ yake ya kũnyitithania mũingĩ wa Mount Kenya, rĩrĩ arathugunda kĩama kĩerũ gĩa kĩũteti kĩrĩa atongoria aya monanĩtie kũnyita mbaru. Tũramũthaitha atĩ mwĩtĩkire tunyitanire hamwe na inyuĩ, tunyitane hamwe na inyuĩ, tuingire tũrĩ ithuothe kĩama kĩrĩa tũrarehe kĩa rũrĩrĩ rwitũ na bũrũri witũ. Ngai ũrĩa watũheire bũrũri ũyũ arĩ o gĩtĩ-inĩ na nowe ũgũtwarĩra bũrũri ũyũ tũthiĩ na mbere. Maũndũ marĩa mario nĩ itungati haha ndikwenda gũcokera, no nĩ mwamaigua na maingĩ mamo nĩ mama. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa Kisima ward-inĩ ya Gatimũ, gũkũ nĩ Orjororok kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.